Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ ũmũthĩ tũgũtarĩria ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kwĩgarĩra mĩena ĩtiganĩte. Na haha watuona ũmenye tũkũreheire tabarĩra ya uge waku, kũrĩa tũthikagĩrĩria uge waku we mwĩroreri witũ o hamwe na atongoria aitũ na makĩria kũrĩa thirikari-inĩ cia matũra, nĩguo magĩtũtarĩria ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kũhanĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrũngũrĩria ciĩgiĩ ũrĩmi kũrĩa thirikari-inĩ cia matũra kana makaunti-inĩ. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Ngatho cia mwanya Kate Muthoni. E mũndũ ũranjĩra ndigakwĩre wĩ smart, na angĩkorwo wĩ smart, wĩ smart. Thank you mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ. Tũtiracenjia ikinya no rĩu rĩa uge waku rĩrĩa tũgũkinyagĩra o mũthenya wa Aramithi kana wa kana, na kĩmonimoni tugaga nĩ Thursday. Na nĩguo tũkoragwo ũmũthĩ, toguo Kate akorwo agĩtarĩria tũrarora maũndũ megĩmainie na ũrĩmi. Mĩaka ĩno 14 tũrakũngũĩra ya gatiba, ũrĩmi ũkoretwo ũgĩka atĩa thĩinĩ wa kaunti? Aranĩria na andĩki aitũ a mohoro, oho nĩ ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria iria nĩcio 22488, na oho harĩa X, Facebook na Instagram guothe nĩ @InooroTV. Wĩigĩra hau no twandĩkĩre kĩũria gĩaku kana waranĩrie na ithuĩ nĩguo tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ. Ũmũthĩ twĩga tũrarĩria ũhoro wa ũrĩmi, makĩria kuona atĩ ũrĩmi ũkoragwo ũthukĩire ũtonga wa bũrũri gĩcunjĩ kĩa 33 harĩ igana, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana kĩa andũ othe gũkũ bũrũri-inĩ makoragwo merĩgĩrĩire ũrĩmi nĩguo makorwo makĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Na maya no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũgĩtaũkwo mũthenya wa ũmũthĩ. Twambe tũnengererie mwĩroreri marĩa makoretwo makĩhanĩka, tũcoke tũrikĩre ndereti-inĩ itũ. Ngatho mwĩroreri, na toguo ndakorwo ngĩgũtarĩria ngũkorwo ngĩkũnengereria marĩa marahanĩka matũra-inĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ ajumbe a kĩama kĩa UDA mbunge-inĩ ya kaunti ya Nakuru nĩ mahagũrĩte mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩyo nĩwe Alex Lagat, na kũihũria ithenya rĩu rĩa wamũrani wa William Mutai kuma wadi-inĩ ya Keringet. Lagat acukĩirwo mahĩtia ma kwaga kũgomanithia ajumbe a kĩama kĩa UDA kwa makĩria ma mĩaka 2 ĩrĩa akoretwo akĩmatongoria gũkũ, agĩcukĩrwo kũhũthĩra kana agĩcukĩrwo kũhũthĩra rũhonge rwa wathani wa kaunti gũtwarĩra maabitha arĩa matararirikana kana matarerikana gũkinyanĩra mbunge-inĩ ĩyo gũcokia ciũria cia ici. Na Robert Maina nĩwe mwandĩki witũ ũrĩa ũratũmenyithia ici makĩria. Notithi kũrĩ spika wa mbunge ya Nakuru yandĩkirwo nĩ mũhiũria wa mũcarica wa kĩama kĩa UDA mbunge-inĩ ya Nakuru nĩwe Fadhili Msuri, ũrĩa nowe MCA wa wodi ya biashara gatagatĩ ka mũciĩ wa Nakuru, kũrĩa yamũkĩrirwo nĩ mũnini wa spika John Ngware, ũrĩa nowe MCA wa wodi ya Moro. I'm writing to officially notify you in my capacity as a whip of the largest party in the Nakuru County Assembly of the decision made by UDA members, MCAs, during our meeting held on 9th September 2024 regarding the ouster of the majority leader, Honorable Alex Langat. Kũringana na memba kĩama kĩa UDA mbunge-inĩ ya Nakuru, maugĩte Lagat akoretwo arĩ mũhĩnga harĩ wĩyathi wa mbunge ya Nakuru, akĩrĩkana kũgitĩra rũhonge rwa wathani thirikari-inĩ ya Gavana Susan Kihika, ndeto ĩrĩa maugĩte marĩ na itanya mbunge nĩ kũgĩa na wĩyathi ũrĩa ĩhokeirwo nĩ gatiba. Ringana na ajumbe aya, maugĩte mbunge ya Nakuru ĩkoretwo ĩtegũkinyanĩria mamwe ma mawĩra ma gũthũrima rũhonge rwa wathani rwa thirikari ya Nakuru, kũhingwo maitho ĩndĩ igeria rĩao kwaranĩria na ũtongoria wa kĩama gũkarema, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩritũhia wĩra wao. Rĩu ajumbe aya mamũrĩte William Mutai gũtungata arĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ, makiuga marĩ na mwĩhoko mbunge ya Nakuru nĩ ĩgũcoka ithenya-inĩ rĩrĩa yathĩrĩirwo nĩ gatiba ya bũrũri. Tunataka to redeem our face in the County Assembly of Nakuru of oversight, representation na mambo ya legislation. Kũringana na ajumbe aya, maugĩte kũhagũrwo kwa ndagĩtarĩ Alex Lagat kuma gĩturwa-inĩ kĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ nĩ cabi njerũ ya gũtigĩrĩra wĩra na wĩigĩrĩrĩki wa thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ wakinyanĩra. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ngatho cia mwanya Robert Wamaina. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Minister wa mĩgũnda Alice Wahome nĩ atongoretie mĩhang'o ya ũheani wa taitũ 16,000 kũrĩ aikari a Tharaka Nithi arĩa maikarĩte mũgũnda-inĩ ũcio kwa ihinda iraya matarĩ. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ orĩtie mũingĩ gwĩthema na kũingĩra kĩgerio-inĩ gĩa kwendia mĩgũnda na njĩra ĩtagĩrĩire, kũrĩa amorĩtie mahũthĩre mĩgũnda ĩno gwĩkũria mĩtũrĩre-inĩ. Tuko na title deeds 16,000, 16,000, ingine 2,000-3,000 imebaki, marekebisho kidogo tutapeana pamoja na hizo nyingine. Hapa ninasikia hakuna makesi nyingi sana na mapigano mingi sana ya ardhi, lakini ni vizuri tupatiane hatimiliki, na tukipeana hatimiliki isiwe ni wakati ya mama kuambia mzee wacha tuuze. Ya leo nina furaha kubwa kwa kupata title deed yangu. Nina miaka kadhaa kwa hii kwa kukaa Kathakatini, nimenunua shamba yangu, nimeendelea vizuri, lakini leo nimepata title deed. Tumesema ni asante kwa sababu tumepata title. Au pata title kutoka zamani, ni leo tumeanza kupata title. Ũcio nĩ Minister wa mĩgũnda Alice Wahome na nĩwe ũrakĩarĩrĩria ũhoro ũkĩgĩmainie na mĩgũnda. Na ũmũthĩ tũrarĩrĩria ya ĩyo mĩgũnda, tũrarora ũhoro wĩgĩmainie na ũrĩmi, na ta ũrĩa twakwĩra mĩaka ĩyo 14 tũrakũngũĩra ya gũkorwo twĩna wĩyathi wa gũkorwo na gatiba ĩno twakĩheirwo mwaka wa 2010. Hihi ũrĩmi ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere atĩa matũũra-inĩ? Mau nĩmo tũgũkorwo tũkĩrora, na nĩgetha tũgũtaũkĩrwo kana ũtaũkĩrwo makĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte ma ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ marĩa ngũkorwo ngĩgũtwarithĩria na mbere nĩgetha ngũhutĩrie mamwe merĩ ma ũrĩmi, na hihi tũkorere ũrĩa tugaga ũrĩmi ũkoragwo ũrĩ mũnyiginyigi wa kana ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri ũyũ, na nĩguo maũndũ maingĩ makoragwo makĩhanĩka. Nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere ngorwo ngĩkuonia tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ tũgũrĩa tũkĩgĩmainie na ũrĩmi ũyũ ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere matũũra-inĩ. Tũkĩarĩrĩria wa mbere ũrĩmi thĩinĩ wa matũũra maitũ tũrauga nĩ mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri. Andũ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mategemeagĩra kana makoragwo maũndũ marĩa makoragwo mekĩte nĩ ũrĩmi, na oho nĩ ũthukagĩra ũtonga wa bũrũri, nĩyo twĩtaga GDP na gĩcunjĩ kĩa 33 harĩ igana. Koguo rĩrĩa tũkĩrĩ na ũrĩmi kana rĩrĩa we ũrathiĩ na mbere na gũtabania ũrĩmi o ũrĩa ũkĩrĩ ho, maingĩ magĩkoragwo marĩ ma gũkũria bũrũri na njĩra ya mwanya. Ũrĩmi o ũyũ nĩ ũthondekete mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, na oho ũgagĩthondeka gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana ya andũ othe bũrũri-inĩ nĩo magĩkoragwo makĩgunĩka na ũrĩmi ũyũ, na harĩa gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana nĩ kĩa arĩa maikaraga icagi-inĩ, na onao nĩ makoragwo makĩrora makĩgĩmainie na ũrĩmi. Ũrĩmi ũyũ nĩ ũhĩmbĩirio thĩinĩ wa kaunti ciothe. Hihi kwanyu ũrĩmaga kĩ? Ndiũĩ kana nĩ mbembe, nĩ kũrĩ marĩmaga pareto, nĩyo tũkĩugaga nĩ pareithram, kana mahũa, nĩ kũrĩ marĩmaga kabici, nĩ kũrĩ marĩmaga waru ta wathi kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, na oho ũgagĩkorwo ũhĩmbĩirio na ikĩro ngũrani. Kũrĩ arĩmi arĩa magĩkoragwo na mĩmera ĩtiganĩte, amwe marĩmaga mĩmera ĩno ĩ ya kũrĩa na arĩa angĩ makoragwo makĩrĩma mĩmera ĩno kana mĩmera ĩno ĩ ya gũkorwo ĩkĩendio. Itacũkia rĩu rĩngĩ nĩ ĩmera kana mĩmera ĩrĩa ithuĩ tũrĩaga. Twarĩrĩria mĩmera ĩrĩa tũrĩaga, nayo tũgũkorwo tũkĩrora indo ta mbembe, na mbembe nĩ icio cigĩkũragio na gĩkĩro kĩnene gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana mĩgũnda-inĩ ĩrĩ yothe, na oho tũkĩrĩ na ngano, tũrĩ na mĩcere, tũrĩ na waru, tũrĩ na ndengũ, mboco, mwanga, ngwacĩ, mũhĩa na indo ingĩ itiganĩte iria tũgĩkoragwo tũkĩrĩma cirĩ cia kũhũthĩra gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria cirĩ cia kũrĩa. Oho nĩ tũkĩrĩ na indo iria tũkoragwo nacio kana iria tũkoragwo tũkĩrĩma cirĩ cia kwendia tũgatwara nja wa mabũrũri. Nĩ tũgĩkoragwo na kĩndũ ta kahũa, tũkoragwo na kĩndũ ta macani, twĩna mahũa nĩyo ngugĩte, nĩ kũrĩ andũ mamĩtaga pareithram, angĩ mamĩtaga pareto. Tũkĩrĩ na saiso, saiso nĩyo andũ aingĩ mahũthagĩra rĩngĩ gũtuma ciondo, gũtuma mĩkwa na ndigi iria rĩngĩ ikũhũthĩkaga maũndũ-inĩ matiganĩte. Tũkĩrĩ na kĩndũ ta mbamba, onayo no tũgĩkũragia ĩrĩ ya kwendio mabũrũri-inĩ ma nja, na tũkĩrĩ na mĩthemba ĩngĩ ĩtiganĩte ya nyeni iria igĩkũragio, na oho tũkĩrĩ na matunda Matunda meho tũgĩkũragia nĩguo gũkorwo tũkĩmendia mabũrũri ma nanja. Ikereka rĩu rĩngĩ narĩo tũgũkorwo tũkĩrora ũguni wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Ũrĩmi ũrĩ na ũguni ũrĩkũ? Rĩrĩa tũrarĩrĩria ciĩgiĩ nĩ tũrauga gĩcunjĩ kĩa 40% nĩo makĩrĩmaga, rĩngĩ gĩcunjĩ kĩa 70 nĩ arĩa marĩ icagi-inĩ. Ũrĩmi ũyũ ũrĩ na ũguni ũrĩkũ? Wa mbere nĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri, na nĩ ngugĩte ũtonga wa bũrũri nĩ ũkũragio na njĩra nene rĩrĩa twathingata ũrĩmi na tũgakora kwĩna andũ mena mahiũ, kwĩna andũ mena mbembe, kwĩna andũ mena kahũa na ngano. Maũndũ maingĩ nĩmo tũkoragwo tũkĩrĩgĩrĩra thĩinĩ wa ũrĩmi. Ũthondeki wa mĩeke ya mawĩra, ũrĩmi nĩ wandĩkĩte andũ aingĩ, na noho ũraiguia nginya thirikari ĩkiuga mbeũ njĩthĩ matige kwarĩrĩria tu wa gwĩkĩra kara cia white. Wathiĩ kũrĩa mĩgũnda-inĩ kũrĩ na umithio mũnene, kũrĩ mena ng'ombe cia iria na maraka makorwo makĩona kĩndũ kuma ũrĩmi-inĩ ũcio. Oho nĩ ũnyihagia ũkĩa. Ũkĩa na rĩtwa rĩngĩ nĩ thĩna. Rĩrĩa andũ maragĩka kana mararĩma nĩ makoragwo manyihĩtie thĩna na gĩkĩro kĩnene. Oho nĩ ũgacĩrithagia mũigana wa irio bũrũri-inĩ, andũ matigagĩkorwo kwĩna hũta, na ningĩ nĩ ũgacĩrithagia ũgima wa mwĩrĩ. Tũgĩgĩthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ, ũgima wa mwĩrĩ nĩ rĩrĩa mũndũ akĩrĩ mũhũtu nĩ akĩmenya mwĩrĩ ndũngĩkorwo ũrĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mathĩna marĩa magũmĩire ũrĩmi mamwe nĩ ta marĩkũ? Wa mbere nĩ ũcenjia wa rĩera. Hau kabere nĩ twakorwo tũkĩona President William Ruto akĩarĩrĩria ũhoro wa kũramata njũĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩrĩa rĩera rĩacenjia ũrĩmi nĩ ũkoragwo ũkĩhutio, na nĩ kũrĩ makoragwo makĩrĩma makĩria makĩhũthĩra njũĩ. Koguo rĩrĩa rĩera rĩacenjia kwĩna heho rĩngĩ mũno, rĩngĩ kwĩna riũa inene mũno, mau nĩ mamwe ma mathĩna. Oho mĩrimũ ya tũtambi, gũgakorwo kwĩna tũtambi tũrĩa tũraingĩra mĩgũnda-inĩ na gũthũkangia mĩmera ĩno, na rĩngĩ kwaga ndawa iria ciagĩrĩire kũhũthĩka, wakora mĩmera nĩ ĩratuĩka mũrĩmi nĩ agĩthiĩ hathara. Thĩna ũrĩa ũngĩ ũgũmagĩra ũrĩmi nĩ wagi wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere, tũraria ũhoro wa indo ta barabara iria rĩngĩ kuma thoko-inĩ kana kuma kũrĩa mũrĩmi arĩmĩte gũthiĩ nginya thoko-inĩ cigakorwo citarĩ njega. Na ũmũthĩ tũkĩrĩ na atongoria arĩa megũkorwo magĩtũteithia kwarĩrĩria maingĩ makĩria marĩa makĩgĩmainie na ũthii wa na mbere, magĩtwĩre rĩngĩ wandi-inĩ ciao maũndũ maikarĩte atĩa. Oho twĩna wagi wa thoko. Mũrĩmi nĩ arĩma na nĩ agire thoko kũrĩa gũtwara indo ici, ũgakora magetha mao rĩngĩ nĩ marathũkĩra mĩgũnda-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũndũ megũkĩmatwara. Thĩna ũrĩa ũngĩ nĩ wa mabroka. Aya nĩ arĩa rĩngĩ arakĩrĩma irio, arĩkia mũrĩmi arĩkia kũrĩma akamwenderia kana akamũnengera nĩgetha ethe thoko, ũgakora rĩngĩ nĩ aramũgũrĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na rĩngĩ agakorwo kĩrĩa gĩkwagĩrĩire kũmũkinyĩra mũhuko wake tikĩo kĩrakĩmũkinyĩra. Tũrĩ oho na tĩri kwaga ũnoru, nĩguo tũkiugaga nĩ nutrients. Tĩri rĩngĩ nĩ ũrĩmĩtwo mũno, arĩmi aingĩ rĩngĩ matirĩ na ihinda rĩa kũhe mũgũnda ũcio kanya ga gũkorwo gagĩthiĩ kana makĩrekereria mũgũnda ũcio ũcokererie ũnoru. Koguo ũgakora tĩri ũcio ndũrĩ na ũnoru, mũgũnda ũcio ũgakorwo onaguo nĩ ũrahinyĩrĩrĩka. Tĩri onaguo nĩ ũhinyĩrĩrĩkaga. Na mũico kana mũthia kũrĩ na mĩiyũro na matuĩka. Ta mbura ĩrĩa ĩrakĩrĩ kuo nĩ tũronire mĩiyũro ĩgĩkua irio na mĩmera ĩrĩa ĩrakĩrĩ mĩgũnda, na oho matuĩka ta kũrĩa kaunti-inĩ cia Murang'a twanona kũndũ kwĩna matuĩka magakorwo nĩ marakua tĩri ũrĩa na mĩmera ĩrĩa ĩkuo, na onaguo ũndũ ũcio ũgakorwo ũgĩtwarĩrĩria hathara ya mĩmera. Ũrĩ ho nĩ tũkũrora kĩgĩna kĩrĩa ministry ya ũrĩmi yanakorwo ĩgĩthukĩra ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Tũngĩambĩrĩria mwaka wa kĩgĩna wa 2019 2020 na 2020, nĩ ministry ya kĩgĩna nĩ yahete ũrĩmi gĩcunjĩ kĩa birioni 50.1 gĩa gũkĩgacĩrithia ũrĩmi. Twathi mwaka ũrĩa warũmĩrĩire, mwaka wa kĩgĩna wa 2020 2021, ministry ya ũrĩmi nĩ yakĩhete kana nĩ yahete ũrĩmi gĩcunjĩ kĩa birioni 60.7. Mwaka wa 2021 2022 ministry ĩno nĩ yathukĩire ũrĩmi gĩcunjĩ kĩa birioni 60, na mwaka wa 2022 23 ministry ĩno oho ĩgĩthukĩra kĩgĩna birioni 46.8. Mwaka wa 2023 2024 ministry ĩno nayo ĩgĩthuka kĩgĩna kĩa birioni 49.9. Twathi mwaka wa kĩgĩna ũyũ tũkĩrĩ wa mwaka wa 2024 2025, nĩyo tũrakiugire nĩ ĩrateanĩirio ĩgũgĩtwo finance bill, na nĩyo kũragĩtuĩka kwahota gũkorwo ĩkĩhũthĩka mwaka wa kĩgĩna ũrĩa wakĩrĩho wa mwaka wa 2023 2024. Ĩndĩ ũyũ nĩ cira ũragĩthiĩ na mbere ũtemanĩtio kũrĩa igoti-inĩ ũrĩa tũgũgĩkorwo tũkĩrora. Mau na mangĩ maingĩ nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩhinyia twarĩkia kũingĩra ndereti-inĩ itũ, na tũkĩrĩ na ageni thĩinĩ wa studio arĩa megũtũteithĩrĩria makĩria gũkorwo tũkĩhinyia ici. Kate Muthoni, ngwĩhoka o nawe no atwarana na niĩ tũgĩteithia mwĩroreri gũtaũkĩrwo mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩrora, na unyambe ngũnengere mweke ũyũ nawe ũtũmenyithie mwena waku gũikarĩte atĩa. Thengio muno Ikua nĩ gũtũteithĩrĩria tũkorwo tũgĩtaũkwo wega ciĩgiĩ maũndũ megiĩ ũrĩmi, maũndũ megiĩ mathĩna marĩa arĩmi maragera kũrĩa makaunti-inĩ, o hamwe na maũndũ marĩa thirikari ikoretwo ĩgĩka ta kũgeana kĩgĩna kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi kũrĩa matũũra-inĩ. Na toguo Ikua agĩkorwo akiuga nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa andũ gũkũ bũrũri-inĩ makoragwo merĩgĩrĩire ũrĩmi nĩguo kwĩrũgamĩra mũtũrĩre-inĩ, kũrĩa nakuo kũrĩa icagi-inĩ kana kũrĩa makaunti-inĩ wathiĩ ũgũkora atĩ gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa aikari a kũu nĩo makoragwo merĩgĩrĩire ũrĩmi nĩguo kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ, gũthomithia ciana o hamwe na gũtigĩrĩra atĩ kwao nĩ kũranunga gĩtũngũrũ o mũthenya. Na hau nĩho tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na mwena ũyũ ũngĩ wa studio nĩ ndĩ na ageni arĩa mekuo nĩguo makorwo magĩtũteithĩrĩria gũtaũkwo makĩria ciĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na haha hakuhĩ nani nĩ ndĩ na mũrĩmi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, ũrĩa nĩ mũrĩmi wa kahũa etagwo Anthony Njuguna na umĩte kũrĩa Gatundu South. Na oho Anthony aradarĩria nĩ arĩmaga mĩthemba ĩngĩ ya mĩmera, nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria. Na oho nĩ tũrĩ na Gadson Mushina ũrĩa nĩ MCA wa tene kuma kũrĩa Tembere wadi ya na nĩ Mwea Kĩrĩnyaga. Kũu nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkorwo gũkĩrĩmwo na njĩra nene mũcere kuma mwaka wa 1952. Na tũkwanjĩrĩria nawe Njuguna, ũgeithie mwĩroreri na oho tũtarĩrie ĩ hihi igũrũ rĩa kahũa nĩ mĩmera ĩrĩkũ ĩngĩ ũkorwo ũkĩrĩma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Okay, thank you, Kate. Wa mbere nĩ ngũgeithia erori othe na njokie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ show ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũtaũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ũrĩmi-inĩ wa indo ciothe kũrĩa matũũra-inĩ, na ũigĩrĩrĩku kana ũteithio ũrĩa county government irateithia andũ na harĩa tũkinyĩte. Njĩtagwo Anthony Njuguna wa Nginga kuma Gatundu South, wadi ĩtagwo Kĩamwangi, itũũra rĩtagwo Nembu, kũu nĩkuo gwitũ mũciĩ. Ndĩ mũrĩmi wa kahũa na nĩ ndĩkĩrĩmaga irio ciothe cia mĩthemba ĩrĩa tũhũthagĩra na iria ikũraga itũũra-inĩ ritũ ta mbembe, waru, marigũ, nĩ ndĩ kĩanda kĩa ndũma, indo icio ciothe irĩagwo nĩ ngũragia. Thank you. Mheshimiwa Gadson, nawe ndũkĩgeithie eroreri. Wa mbere thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kahinda gaka ndaheo ga gũkorwo thĩinĩ wa Inoro, na njoe kamweke gaka ngeithie erori othe a Inoro handũ marũma Kenya ng'ima, na makĩria kũrĩa gwitũ Mwea, makĩria arĩmi a mũcere, arĩmi a mĩciri, arĩmi a mbembe na mboco, othe nĩ ndamageithia kĩroko gĩkĩ kĩega, na ndĩkĩmere twĩ haha na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria wagĩrĩru wa ũrĩmi thĩinĩ wa bũrũri witũ. Na tũkwanjĩrĩria nawe hau ha wagĩrĩru wa ũrĩmi. We kũringana nawe ũrona atĩa kuma thirikari cia kaunti cioerere ndoketi ĩno ya ũrĩmi thutha wa devolution? Ũrona kũrathiĩ atĩa? Thirikari cia kaunti nĩ ihotete kũiyũkia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ iratwarithia na mbere ũrĩa kwagĩrĩire, na makĩria kuona atĩ we nĩ warĩ mũteti kũu Mwea kũu kũrĩmagwo, nĩ ta makinya marĩkũ we wakorirwo ũgĩtacũkia nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi kũgunĩka na ũrĩmi wao na makĩria? Thank you mũno makĩria. Wa mbere ngwenda kwamba kuga ũrĩmi nĩ watuĩkire devolved kana nĩ wacokirio matũũra-inĩ, na nĩ ngenete tondũ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie devolution in Kenya from 2013. Nĩ ithuĩ twarĩ initiators a devolution, ngĩtũmĩka 2013 to 2017, 2017 to 2022. Na ũrĩmi nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa nyonaga niĩ hakwa nĩ watuĩkire devolved na ihenya mũno nĩ thirikari, o ta health ũrĩa ikoretwo na mathĩna. Ũrĩmi nĩ ũkoretwo na mathĩna nĩ ũndũ wa gũkorwo thirikari nene yarekereria ũrĩmi kwĩ county governments, ĩtiaũrekereirie wĩ wothe, yarekereirie a section of agriculture, tondũ ũmenye thĩinĩ wa agriculture nĩ tũkoragwo nginya na kĩndũ gĩgwĩtwo irrigation, na irrigation nĩ thirikari ĩtirĩ yetĩkĩra kũmĩ release completely gwĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gwĩ county governments. Wa kerĩ nĩ atĩ nacio thirikari citũ cia county mahinda marĩa ciaiyũkirie ũrĩmi, nĩ ciagire kũiyũkia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ ũrĩmi arĩ guo kĩhonia kĩa kana tũwĩtaga uti wa mũgongo wa taifa letu, mũnyiginyigi wa bũrũri witũ, na makĩria percentage ĩrĩa nene ya andũ aitũ nĩ arĩa madipendaga na ũrĩmi. Ta gwitũ Kĩrĩnyaga almost 90% madipendaga na ũrĩmi. Thirikari cia kaunti nĩ ciagire kwamũkĩria ũndũ ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na kwaga ku embrace, gũkĩaga kũgĩa transition njega kuma kwĩ national government gũka gwĩ county government, tondũ mahinda marĩa twagĩire agricultural officers arĩa marĩ thĩinĩ wa national government, extension officers, thirikari cia kaunti ciaingĩra nĩ ciagire gwĩkĩrĩra ũndũ ũcio mũno wĩgiĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere na extension officers na kĩndũ gĩgwĩtwo agricultural officers, nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria mũrĩmi kũrĩa macinani ũhoro wa ũrĩmi mũkinyanĩru. No nĩ gũkoretwo kũgĩte body ingĩ ikoretwo ciumĩrĩte, private bodies iria inyitanĩire hamwe na thirikari cia kaunti na arĩmi gũtigĩrĩra atĩ ũrĩmi nĩ watwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No kũringana na woni wakwa nĩ atĩ thirikari ĩtirĩ yekĩrĩra ũrĩmi biũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ũcio noguo ũtonga ũrĩa tũngĩkorwo naguo mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Yes. Mbere ya tũkĩte he Anthony, no nyende ũndarĩrie ĩ hihi waiga hau ha transition niho hakorirwo na gathĩna kanini na thirikari cia kaunti ikĩaga kũũkĩrĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩwona ta irekururia mũno, tondũ nĩ mĩaka 13 kuma the new constitution, 14, no kuma devolution yanjĩrĩrie kũrutithio wĩra tũrorete mĩaka 11. Nĩma. Nĩ kuonania atĩ thirikari cia kaunti nĩ irekururia harĩ gũkinyanĩria ũndũ ũyũ, na nĩ ũndũ ũrehokwo mũno, tondũ tuona ũrĩmi ũrathukĩra ũtonga wa bũrũri 33% GDP. Thirikari cia kaunti nĩ ũrona ta irekururia? Ũira wa ma, thirikari cia kaunti nĩ irekururia, tondũ makĩria thirikari cia kaunti iria iramenya kaunti ciao nĩ cia ũrĩmi, gavana arĩa mathuragwo nĩ magĩrĩirwo gũkorwo me very key na me very attentive na ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ kaunti icio ingĩkorwo ikĩruta ũtonga tiga ũrĩmi-inĩ. Wathiĩ kaunti iria irĩmagwo kahũa, iria irĩmagwo macani, ta rĩu gwitũ kwĩ macani, gwĩ kahũa, gwĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mũcere, icio nĩcio cash crop iria nene. Ũcoke ũke rĩu kĩndũ gĩgwĩtwo horticulture, kũrĩa tũkũragia mĩciri, nyanya, indo ta dragon fruits ici cianjĩrĩirie rĩu gũkũrio, melons, matunda ma mĩthemba ĩyo. Thirikari ya kaunti ũgakoraga atĩ mũrĩmi nĩ yamũtiganĩirie, ĩtioyanagĩria, na ngwamba kũheana example na gwitũ Kĩrĩnyaga, matioyaga ũrĩmi ta kĩndũ kĩmwe gĩa gũkũria ũtonga wa kaunti, na rĩrĩa mũrĩmi ekũrĩkia gũtuĩka nĩ agĩa kĩndũ, onayo kaunti nĩ yagĩa kĩndũ, na kĩndũ gĩgwĩtwo ũtonga no ũrathiĩ na mbere ũkĩingĩhaga, tondũ ta percentage ĩrĩa nene ya andũ aitũ ũndũ nĩ kũrĩma marĩmaga, gũtirĩ kũndũ kũngĩ marutaga mbeca. So thirikari citũ cia county, and especially the governors arĩa mathurwo, nĩ magaga gwĩkĩra structure iria ciagĩrĩire cia ũrĩmi. Ũgakoraga nginya thĩinĩ wa budgetary allocation ciao makĩarokĩti mbeca cia kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi na njĩra ya gũkorwo atĩ nĩ marafacilitate aruti a wĩra mahote gũkinyĩra mũrĩmi. Ũndũ ũcio ũtiĩkagĩrĩrwo, na ũngĩthiĩ budget-inĩ nyingĩ cia county, county njĩkĩrĩte mũkonde ĩkoretwo ĩgĩthiĩ wega mũno na ũrĩmi no Mũrang'a, tondũ nao nĩ mekĩraga budget njega ya kũfacilitate nginya andũ megwĩtwo extension officers. Ũka gwitũ Kĩrĩnyaga gũtirĩ gwakorwo kwĩna extension officers, mũrĩmi atiganĩirio arĩ o wiki. Koguo magavana nĩ mekwenda mũno gwĩkĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi county iria ciothe cia ũrĩmi, tondũ ta rĩu ta Nairobi, gavana wa Nairobi ndangĩkĩrĩra ũrĩmi, tondũ gũkũ gũtirĩ na ũrĩmi. No kũrĩa kwĩna ũrĩmi, governors nĩ marekururia ũndũ-inĩ ũcio. Thengio mũno, thengio. Na Anthony, no nyende ũtũtarĩrie we, ĩ hihi nĩ ũranyitana na mwario wa Gadson wa kuga atĩ thirikari cia kaunti nĩ iragwa harĩ kũiyũkia na kũgacĩrithia ũrĩmi kũrĩa matũra-inĩ? Ũndũ ũmwe ingiuga, no nĩ ndĩretĩkania nake mwena wa county, na no nyongerere mwena wa thirikari nene. Thirikari nene hĩndĩ ya devolvire ũgĩũka county, nĩ yaregire kũ devolve everything, ĩkĩrega kũ devolve department ĩyo ĩ yothe kũrĩ county government, ĩgĩtigia mwena ũmwe, tondũ ndũngiuga ũhoro wa ũrĩmi na ũtige ũhoro wa maĩ, tondũ maĩ nĩmo matũmaga ũrĩmi ũkorwo ũgĩũkĩra, tondũ kũngĩaga maĩ ũrĩmi ndũngĩthiĩ na mbere. Thirikari nene ĩgĩtigwo na the larger part ya irrigation, na ĩgĩtigwo nginya na mbeca icio thĩinĩ wa department ya ĩrĩa ĩ thirikari-inĩ nene. Koguo mũrĩmi ona hĩndĩ ĩrĩa arenda kũrĩma rĩ, ona county government yende kũmũteithia rĩ, he handũ harakinya mũrĩmi akĩbatara maĩ akamaga, tondũ department ya irrigation yatigirwo gwĩ thirikari nene. Ũguo hĩndĩ ya gavana ona angĩkĩrĩra ekĩrĩre ũrĩmi kaunti-inĩ yake, he handũ arathiĩ akahana tarĩ kũbeg ekũbeg thirikari nene nĩgetha ĩmũhe maĩ, tondũ maĩ, irrigation and water, Ĩ thirikari-inĩ nene. Secondary, thirikari nĩ yũĩ 30% ya ũtonga wa bũrũri umaga thĩinĩ wa ngirigaca, no ndĩhotaga kũ reciprocate 30% ĩyo kwĩ ngirigaca, tondũ nĩwonaga percentage ĩrĩa maraheana ya ngirigaca rĩ, ĩkoragwo ĩ less than 10%, of which ũtonga ũcio wa ngirigaca nĩguo ũrehaga ũtonga ũrĩa mũnene mũno, 30%. Ona World Food Program yugĩte no nginya thirikari ciothe ciĩkĩre 15% ya their annual budget. Thirikari ndĩrĩ yakinyanĩria 15%. The same, tũgoka thirikari-inĩ cia county. Thirikari-inĩ cia county onacio their own revenue ĩrĩa marogotaga, nyingĩ marogotaga gwĩ agriculture, tondũ agriculture ĩno nĩyo boostaga nginya department ya trade, tondũ indo icio andũ marĩma kaunti-inĩ ciao rĩ, matwaraga thoko-inĩ o iria ci cia county. Koguo nĩ mahotaga kũrogota own revenue nene mũno kuma kwĩ ngirigaca. Nayo thirikari ya county, the same na thirikari nene, ndĩrĩ yahota kũhe ngirigaca percentage njega kuma the annual budget. Tũngĩrora ta thirikari ya gwitũ Kiambu rĩ, ya Kimani wa Matangi rĩ, nĩ tũrona ĩna ka improvement kanini, tondũ tũngĩrora the last budget yahetwo 6% of the annual budget. Currently rĩu nĩ aramĩheire 7 point something, 7.1, which ĩra translate kĩndũ 1.7 billion. Tukona nĩ arageria gwĩka, no ndĩrĩ ĩrakinyanĩria harĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩkinyanĩria, nĩgetha farmers mahote kũrĩma wega, mahote gũtwara indo ciao thoko na thoko cikorwo ci favorable, nĩgetha nake ahote gũcokanĩrĩria revenue njega kuma kwĩ ngirigaca. Same kũrĩ thirikari cia county. Thirikari cia county, hĩndĩ ĩrĩa ciadivolveirwo ngirigaca rĩ, thirikari nene nĩ yaritainire andũ amwe, which in the constitution twerĩtwo atĩrĩrĩ, the new constitution, atĩ government, the national government ĩgũtigĩrwo policy making, no nayo practical things ciũke thĩinĩ wa county government. Ũndũ ũcio ndũrĩ wakinyanĩra, tondũ policies nĩ mamĩkagi, no policies icio itituĩkaga implemented nĩ ũndũ wa ngucanio ĩrĩa ĩkoragwo gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari nini. On the same note, thirikari cia county ona cierutanĩria mũno, gwĩ kĩndũ kĩgũithagia mũrĩmi mũno, tondũ ndũngĩaria ũhoro wa ũrĩmi tuge ũrĩmi ũkoragwo wĩ mahatha. Ũtwaranaga ũrĩmi na barabara na thoko. Tũgakora barabara imwe ci thĩinĩ wa county rĩ, county ĩraheo class cia bara C and D, na ingĩ ciĩtagwo unclassified. Iria ci cia thirikari nene rĩ, county ndĩngĩtura. Nayo thirikari nene gũtura barabara ciao kũgerera gwĩkera cigereraga kwĩ mũmbunge, ĩgakorwo nayo mbara kati ya wabunge na gavana ĩgakorwo ĩ nene mũno. Bara icio ciothe igatiganĩrio, na mwananchi rĩ, ndakoragwo akĩenda kũmenya bara ĩno nĩ yaũ kana nĩ yaũ, no barabara icio ciagĩrĩirwo gũthondekwo nĩgetha arĩmi mahote gũkinyia maciaro mao thoko. Hau ndaigua wahutia, nĩ wahutia nĩ ũhoro wĩgiĩ wagi wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ĩ hihi no tũtarĩrie we na uge waku ta mũrĩmi, wagi wa barabara ĩyo ya kumĩria magetha maku gũtwara thoko, wagi wa thoko ĩyo, wagi wa maĩ mau makũhutagia atĩa guoka nĩ ũrĩmi waku? Twakinya nĩ ũrĩmi wa horticulture rĩ, ũrĩmi wa horticulture nĩguo ũtũmaga, tondũ nĩ wa kahinda kanini, nĩ ũrĩmi wa mweri ũmwe, mũrĩmi agekĩra kĩndũ mũhuko. Andũ aingĩ tũdipendaga na ũrĩmi wa mbura ĩrĩa yuraga ya season. Hĩndĩ ĩrĩa tũrenda maĩ makaga rĩ, kahũa karĩa tũrĩmaga tũgetagĩrĩra mwaka, season 2 nĩguo tũrĩhagwo. No ũrĩmi wa horticulture nĩguo ũngĩhota gũteithia mũrĩmi akonaga kĩndũ gĩake within a very short time, tondũ arĩma nyanya, nyanya nĩ mĩeri 2 ũgakorwo wĩna mbeca mũhuko. Warĩma mĩciri, mĩciri nĩ mweri 1 ũgakorwo wĩna mbeca mũhuko. Koguo wagi wa maĩ na tabarĩra njega cia gũkinyĩria mũrĩmi maĩ nĩguo ũratũma mũrĩmi akorwo atarĩ na kĩndũ mũhuko. Thengiũ, thengiũ mũno mwĩroreri. Ũcio nĩ uge wa ageni arĩa twĩnao gũkũ, tũgĩthiĩ na mbere kwarĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ ũrĩmi kũrĩa matũũra-inĩ, na nĩ tũkorwo tũkĩrora kaunti-inĩ itiganĩte. Andĩkĩtwo a mohoro nĩ marahungura mĩenda ĩtiganĩte nĩguo makorwo magĩthikĩrĩria uge waku, na ihinda rĩrĩ mwĩroreri tũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa Ikua nĩguo nake agĩkorwo agĩtũtarĩria ĩ hihi nĩ ageni arĩkũ enao na atũhe uge wake mbere ya tũthiĩte kũrĩa makaunti. wabici-inĩ tũgĩthikĩrĩrie uge waku we mwĩroreri o harĩa hothe ũngĩkorwo. Ikua mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno Kate, nĩ ndakwamũkĩra na ageni aku wega. Nĩ twakĩigua makaya marĩa makĩrĩ na arĩmi makĩgĩmainie na hihi kwa gũkorwo na tabarĩra cia ũkinyanĩria, rĩngĩ nĩ ta maũndũ ta mabarabara. Na mwena ũyũ wakwa ngakĩona nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩhota kũgeria kũhutia mamwe ma maũndũ macio mahutio mwena ũcio, amu ndĩkĩrĩ na ageni arĩa magĩcerete megũtũteithia gũtaũkĩrwo makĩria. Hakuhĩ na guoko gwakwa kwa ũrĩo ndĩkĩrĩ na mũgeni, nĩ MCA na mũthure maita merĩ kũrĩa Leshau Pondo, nake agĩtagwo Gathũngũ wa Kamau. Na oho ndĩkĩrĩ na Moses Gacũi, nake nĩ athurĩtwo rita rĩa gatatũ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩhumbũ-inĩ, gũkũ nakuo nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Na atanoka nĩ ndakorwo ndakĩigua mũhecimiwa kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga akiuga Murang'a nokuo arona ta maũndũ makĩagĩrĩte makĩgĩmainie na ũrĩmi. Nĩ egũtũtarĩria makĩria, no reke twambĩrĩrie na mũhecimiwa Gathũngũ wa Kamau kuma kũrĩa Leshau Pondo, tondũ nĩ wakorwo ũkĩigua mwena ũrĩa ũngĩ wa studio makiuga twarĩrĩria cia ũrĩmi, mbunge cia kaunti citihiũkĩtie mũno maũndũ megiĩ ũrĩmi kuma rĩrĩa wakĩneanirwo nĩ national government. Na makĩria nĩ wakĩigua makiuga rĩngĩ ũneanĩtwo halfway, nĩ ta ũneanĩtwo nuthu. Na oho nĩ magĩkorwo makiuga ũhoro wa kĩndũ ta extension officers arĩa matonekana na agricultural officers. We ũrĩ mũtongoria kũrĩa, maũndũ maikarĩte atĩa mĩaka ĩno tũrakũngũĩra ya gũkorwo na katiba mĩaka 14, na ũrĩmi nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matwarirwo kaunti-inĩ, gũikarĩte atĩa? Thengio mũno bwana Ikua. Ũguo mwaigua, njĩtagwo Gathũngũ wa Kamau, MCA wa itũra rĩtagwo Leshau Pondo Ward. No na kamũira nyingĩrĩire ndereti, no ngĩende kũgeithia ikaria kũrĩa gwakwa, tondũ nĩ njũĩ nĩ meroreire kuma kũrĩa itũra rĩa Leshau, o handũ hothe tũkona tuothe twarũma na itũra rĩa Ndaragwa na Nyandarua kaunti kũrĩa nyumĩte. Nĩ ndamageithia mũno na njuge mũthenya wa ũmũthĩ ndereti ĩrĩa ĩho nĩ ndereti ĩgiĩ ũrĩmi kũrĩa kaunti-inĩ. Na nguga bwana Mũcina nĩ ahota gũthathaũra wega mũno atĩ kĩrĩa kũrĩ ũrĩmi, ona gũtuĩka nĩ watuĩkire devolved, harĩ ũndũ tugaga resources must follow functions. Mbeca nyingĩ mũno nĩ ciatigirwo kũrĩa gwĩ thirikari nene, na ona gũtuĩka nĩ kũrerwo ũrĩmi nĩ devolved, ta rĩu kũrĩa gwitũ Nyandarua tugaga ũhoro wa ũrĩmi nĩguo ũndũ ũrĩa twĩkĩrĩire mũno, tondũ nĩguo werwo mũnyiginyigi wa ũtũũro kũrĩa gwitũ. No ũrĩmi ũcio tũkĩrora county government mĩaka 14 ndũkoretwo wĩkĩrĩirwo ta maũndũ marĩa mangĩ. Kĩndũ kĩrĩa mũno gĩkoretwo gĩkĩrorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ infrastructure, mabarabara, kũhe andũ maĩ, ũhoro wĩgiĩ ũthondeki wa ICD. Ũgakorwo ũrĩmi kwa mĩaka ĩyo 14 ndũkoretwo wĩkĩrĩirwo mũno, na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma wage gwĩkĩrĩrwo nĩ atĩ national government ndona wathathaũra wauga mĩaka ĩrĩa ĩkoretwo ho mbeca nyingĩ 50 billion, 60 billion, no 60 billion icio citikinyaga Nyandarua, tondũ ũrakora mbeca icio citũraga o kũrĩa Nairobi. Na ta kũrĩa nyumĩte, itũra rĩtagwo rĩa Leshau nĩ itũra rĩũmaga mũno, nĩ kũndũ kũngĩbatara gũkorwo gũkĩrĩmwo na maĩ, no ũgakora ta kahinda kararĩ ho kwĩ waziri wa ngirigaca ũrĩa warĩ ho gwĩtwo Mwangi wa Kĩũnjũri, nĩ oire mbeca nyingĩ mũno ciarĩ cia irrigation gũka gũthondekera andũ kĩndũ gĩtagwo household dams. No household dams icio ciakagwo citiagĩire na kĩndũ gĩtagwo public participation. Koguo ndemu icio nginya arĩmi arĩa menjeirwo ndagĩka ici maratũtaitha tũmathikĩre, tondũ cienjirwo nginya kũndũ itangĩhota kũiga maĩ na gũtirĩ citiaroragwo harĩa ciagire gũkorwo igĩkĩrĩrwo. Koguo kuonanio na mbeca icio cingĩrwo nĩ ciokire citirĩ na ũgarũrũku mũnene ikũrehe ũrĩmi-inĩ. No ũrĩa ingĩkĩenda kuga nĩ atĩ kũrĩa gwitũ Nyandarua nĩ tũkoragwo na mbeca iria tũkĩgayagĩrwo o wondi o wondi, na mĩaka 5 ya mbere gũtirĩ ũndũ mũnene wa ngirigaca wekirwo. Mĩaka 5 ya kerĩ ya thirikari ya kerĩ, mĩaka 10 gũtirĩ ũndũ ũrekĩkire. No kwa ndagĩka ici he mbeca iria tũrakorwo tũkĩamũkĩra cia kĩgĩna kĩa wondi nĩ irahota kũhũthĩka, tondũ ta rĩu twĩna programs cikuo, twĩna program in the last financial year nĩ tũrahotire kũhe arĩmi thara ũrĩa wĩtagwo super napier nĩgetha mahote kuongerera ũrĩmi wa iria. Nĩ tũrahotire gũcokia ĩtagwo the white gold, nĩ tũrahotire gũcokia pyrethrum ĩrĩa yarĩ kuo tene, ĩrĩa ĩtũmĩte nginya aciari aitũ na ithuene hĩndĩ ĩrĩa twarĩ anini nĩyo yatũthomithagia, ĩgĩcoka ĩgĩkua. Nĩ tũhotete kwambĩrĩria kũmĩ revive rĩngĩ. Nĩ tũrĩ na program ta rĩu budget ĩrĩa tũra implement thaa ici. O wodi o wodi nĩ twandĩkĩte agricultural AI officers nĩgetha tũhote kũheana mbegũ. Mbegũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheanwo na ciringi 1500 at the commercial rate, tũrahota kũmĩcokia thĩ, tũrahota kũmĩheana na ciringi 400, na no namba ya thimũ ũrabatara. Kũrĩa gwitũ nĩ Caũndĩ na ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Gĩkonyo arathiũrũrũka wodi ng'ima akĩheanaga mbegũ na njĩra ya raithi. Ũgakora ndagĩka ici nĩrĩo tũrahota gwĩkĩrĩra ngirigaca. Twĩna itunda tũrenda kũ introduce, apples, tondũ nĩ ciokaga wega mũno Nyandarua na gwĩ kũndũ irarĩmwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ngovet, gwĩtagwo Wambugu Farm. Tũrenda gũthiĩ tũ introduce ĩte avocados, nĩ tũhete arĩmi nĩgetha tume kũrĩ kũrĩma mbembe, tondũ mbembe nĩyo kĩndũ kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩmĩtwo mĩaka mĩingĩ, no ona kĩarĩmwo mĩaka mĩingĩ ĩtihotete gũteithia. Noho bwana Ikua, no nyende gũkwĩra tũthiũrũrũkĩte woka kũrĩa Rĩcaũ ndagĩka ici, tondũ Ngai nĩ aratũhete mbura, mĩtungo ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩrĩa nĩ mbembe iria tũhete arĩmi, tondũ nĩ tũmahete na makahota kũrĩma na njĩra njega, tondũ nĩ tũrauga rĩu ndagĩka ici nĩ kahinda ga kũhe andũ nduano, no ti kahinda ga gũkĩmarehera irio hĩu atĩ no kũruga mekũruga. Nĩgetha mahote gwĩtegera to gũtegerwo. Ti gũtegerwo, thamaki maigĩrwo metha-inĩ, tũrenda rĩu magetegere. Kwanyu Nyandarua mwanahũrwo mũno nĩ bara, na nĩ ndaigua arĩa makiuga ũhoro wa rĩngĩ bara gũkorwo citarĩ njega, na tuoka nĩ twacokera nĩ ũgũtwĩra rĩngĩ mũgĩthondekete mĩtaratara ĩhana atĩa. No rĩu reke twambe tũthiĩ kũrĩa nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a. Twĩna mheshimiwa nake ũgwĩtwo Moses Gacũi, agĩkoragwo kũrĩa Kĩhumbu-inĩ. Mheshimiwa, nawe oya kanya gaka ũtwĩre, mĩaka ĩno tũrakũngũĩra 14 ya gatiba, warora maũndũ nĩ mathiĩte wega kuma rĩrĩa twatuĩkire ũrĩmi ũcokio matũũra-inĩ? Nĩ wega mũno, Ikua Mboci, na tabarĩra ĩno yanyu nĩ ĩthiĩte wega mũno. Rĩu ndĩgĩte na eroreri aingĩ mũno, na nĩ tũcokagia ngatho nĩ tondũ nĩ mũheanaga kanya ka andũ kwĩyaria na Wanjikũ agagĩkinyĩrwo nĩ ũhoro. Njĩtagwo Gacũi wa Mũngai, o ta ũguo wangweta, na thuragĩrwo wodi ĩtagwo Kĩhumbu-inĩ, Kĩhumbu-inĩ thĩinĩ wa Gatanga sub county kũrĩa Murang'a County, na rĩrĩ nĩ rita rĩakwa rĩa gatatũ rĩa gũthurwo. Na nĩ ngwenda kuga gatiba ĩno ĩkuo njerũ ĩgĩgathondekwo, tondũ hĩndĩ ĩyo twarĩ councillors, ithuĩ nĩ twamĩthire wega mũno na tũkĩmĩrora maũndũ marĩa mothe magĩrĩire, twarĩ a major stakeholder. Njuge niĩ expectation iria twarĩ nacio cia gatiba njerũ no ndĩciheire 60%, tondũ nĩ tũtigĩtie, we have a long way to go, tondũ maũndũ marĩa mandivovirwo, toguo mheshimiwa kũrĩa Leshau oiga, maũndũ marĩa mandivovirwo, twandivovirwo functions na mbeca nuthu, na hau niho Wanjikũ atarĩ amenya thirikari nene, na nĩ twĩtigagĩra matigakorwo marenda kũraga devolution. Mandivovire functions na matiandivovire mbia ciothe. No niĩ no ngende kuga ta rĩu kũrĩa gwitũ Murang'a, mĩaka ĩno rĩu ĩrĩ tũrĩ, njage kwaria ũhoro wa thirikari ĩrĩa yathirĩte, ĩyo ya mĩaka 10, mĩaka ĩno ĩrĩ tũrĩ nĩ tũhotete gũkorwo twĩna programu nyingĩ mũno iria ciĩgemainie na ũhoro wa ũrĩmi. Njuge mũthikĩrĩria na mwĩroreri nĩ njũĩ nĩ aramenya, na nĩndakena tondũ mheshimiwa nĩndakora agĩte ũhoro wa Murang'a. Kĩrĩa gĩtũmĩte ithuĩ Murang'a tũhote gũ succeed ũhoro ũcio wa ngirigaca nĩ tondũ twathurire gavana warĩ councillor mũthenya ũmwe, agĩũka ambatĩte ũguo, koguo nĩ arahota kuelewa mathĩna marĩa mena Wanjikũ. Ta rĩu kũrĩa gwitũ twĩna program cia the lower part, toguo Leshau mheshimiwa atwĩra kwao mwena ũcio gũkoragwo gwĩ kũmũ. Ithuĩ Murang'a twamĩgayanirie segment ithatũ: the upper Murang'a, the middle Murang'a, na ĩrĩa ya kĩanda kũrĩa tũriganĩtie na kũrĩa mwena wa Ikamba-inĩ kũrĩa kũmaga. Tũkĩona kĩndũ ta maembe marĩa marĩmagwo kũrĩa mwena wa Maragwa, kũrĩa gũgwĩtwo the lower part of Murang'a, maembe maratũraga maheagwo ng'ombe merua makaga gwa gũtwarwo, tondũ mũrĩmi ena indo, kĩrĩa atarĩ nĩ thoko. Tũgĩtuĩka a kũmethera thoko. Ũmũthĩ ũyũ maembe, arĩmi acio na nĩ njũĩ nĩ mwanaigua makĩaria, maembe magũragwo maita ta matandatũ ma ũrĩa magũragwo, tondũ ona maingĩ nĩ gũgĩteo mateagwo. Na kĩrĩa twekire no kaũndũ simple: thĩinĩ wa mbeca iria twĩna cio itarĩ nyingĩ mũno, tũkĩgayania, tũkiuga nĩ tũkũheana kĩndũ gĩtagwo minimum guarantee return, na njĩra ĩyo nĩ twasetire aside ta rĩu subsidy ĩyo ya maembe na ya iria twekĩrire 100 and 195 million, iria o mũrĩmi arĩma nĩ amenyaga thoko yake agĩtwara indo hena bei ĩrĩa citangĩikũrũka thĩ wa harĩa twamwĩrĩire ta thirikari. Rĩu program ĩrĩa twĩnayo thaa ici rĩu ningĩ nĩ ya mbembe, na nĩndakena nĩ kũigua ona kũrĩa kwa mheshimiwa kũrĩa Leshau Nyandarua nĩ moete program icio citũ. Mbembe, program ĩrĩa twĩnayo ya mbembe nĩ tũhe arĩmi mbembe Na tũmahe fertilizer mahande, na tũgacoka tũkamethera thoko ya gĩthĩi kĩmwe itegũtinda ngĩgweta tondũ nĩ njũĩ gĩtikĩrĩhĩire kũgwetwo gũkũ gũkũ kwanyu, nĩ ngĩũĩ mawatho macio. Andũ acio nĩ matwĩrĩte atĩ nĩ mekũgũrĩra arĩmi mbembe mbeca iria the highest mũrĩmi atarĩ ona ngũnia kuma 3,500 gũthiĩ na igũrũ, na ndigũtinda ngĩmagweta. Kĩrĩa gĩtũmĩte twĩke ũguo nĩ kĩĩ? Tondũ gatiba ya devolve agriculture na thirikari ĩkĩrega kũ devolve mbeca iria ciagĩrĩire cibuate mawĩra macio twanengerwo, ithuĩ nĩ tweciririe no kinya tũkũrie meciria. Nĩ tũthiaga tũgaĩte tũbeca tũnini mwena ũrĩa, tũkagaya tũnini mwena ũrĩa, tũgacokanĩrĩria. No kĩrĩa ingĩenda kũria thirikari nene, angĩkorwo nĩ maronire county nĩ irahota kũhandle agriculture, nĩ metĩkĩre function icio madevolvire, madevolve mbeca ciganaine na ũguo. Na ndiũĩ kĩrĩa gĩtũmaga thirikari nene ĩrege na indo gũkũ Nairobi na indo irenda irathiĩ kũrĩa macinani. Koguo niĩ nĩ ngwenda kuga mwena ũyũ wa ngirigaca nĩ tũthiĩte wega, na twaima hau nĩ tũrĩcoka tũnyite subsidy ya avocado na ya tea, no tũtikĩ tũrakinya hau. Ĩyo ĩ atĩ policy level nĩ njũĩ no tũgũgĩthiĩ. Na nĩ ngatho. Acio nĩ aheshimiwa makwa makĩaria ũguo, na nĩ gũkiuga maũndũ matiragĩthiĩ ũru, na kũrĩa marathiĩ ũru no tũkũmũrĩka onakuo nĩgetha tũkĩrore nakuo mbeca ici cirakĩaga gũkinya kaunti-inĩ kũruta mawĩra ta ũrĩa cikĩagĩrĩire nĩkĩ. Simon Ngure kũrĩa Nyandarua nake erwo nĩ ahũrĩte cemba nĩgetha gũtũmenyithia mũrĩmi wa kũu nake uge wake nĩ ũrĩkũ. Angĩkorwo Ngure nĩ ũranyamũkĩra na njĩra igwete, no ngũnengereria mwaro ũcio ũtũhe uge wa mũrĩmi wa kũu Nyandarua. Ngatho cia mwanya studio gũkũ nĩ Gathara Kĩnangobu kaunti ya Nyandarua, na ndĩkĩrĩ na arĩmi ũmũthĩ arĩa ngwenda twarĩrĩria nao maũndũ matiganĩte megamainie na ũrĩmi. Na karibu sana Inoro TV. Ndĩrenda ũtũtarĩrie rungu rwa thirikari cia matũra ũrĩmi ũkoretwo ũhana atĩa? Ha marĩtwa njĩtagwo Kibe wa Gathu, na gwitũ nĩ itũra rĩtagwo Gathara, handũ hetagwo Hari. No njuge ũrĩmi thĩinĩ wa kaunti ĩno ndũkoretwo na harĩa mbere ndũrakoretwo wĩ mwega, no rĩu nĩ tũrathiĩ tũkĩonaga kwĩna mabadiliko, nĩ tondũ thirikari ya kaunti nĩ ĩratũhe nginya subsidy na nĩ maratũhe services, tũkona atĩ mangĩthiĩ makĩ-improvaga ũguo ũrĩmi witũ nĩ ũkwagĩra. Nĩ tuonete ta gavana hihi nĩ ararĩ na mũbango wa kũheana mbegũ cia AI cia ciringi 400, thara wa Super Napier o hamwe na maũndũ matiganĩte ta mbegũ cia Pyrethrum. Hihi ũrona maũndũ ta mau mangĩkinyanĩrio kũna kũna mangĩteithia arĩmi atĩa gũkũ matũra-inĩ? Maũndũ ta macio magĩkinyanĩrio gũkũ matũra-inĩ, ũrĩmi witũ na ona maica maitũ no magĩre, nĩ tondũ na kũrĩa na mũrĩmi nĩ akoretwo e mũhinyĩrĩku mũno nĩ tondũ wa kwaga mbeca, ona okorwo tuge nĩ ta thoko ĩgakorwo ĩtarĩ njega. Rĩu tũngĩheo subsidy, tũheo kĩndũ ta fertilizer, okorwo nĩ mbegũ ta icio tũnyihĩrio bei, mũrĩmi nĩ ekũhota gũteithĩka. Nĩ tuonete kaingĩ arĩmi magũkorwo magĩkaya makĩria gũkũ Nyandarua nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩgĩra bataraitha kũraihu kũrĩa Gĩbĩbĩri na kũndũ ta na kũrĩa Olkalou. Hihi nĩ ikaya rĩrĩkũ mũrĩ narĩo kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra atĩ bataraitha ĩyo nĩ yakorwo ĩkĩmũkinyĩra gũkuhĩ? Ũndũ ũcio wa kũgĩraga indo kũraihu nĩ ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria arĩmi a gũkũ mũno. Ũguo nĩ tũhoyaga thirikari korwo no ĩhote kũrehe ma-store kana kũndũ kũrĩa tũngĩgĩraga indo icio kũndũ gũtũkuhĩrĩirie, no tũigue tũkenete mũno, na nĩgetha tũthiĩ twage gũkorwo tũgĩthiĩ ngarama nene. Thengio, reke tũnyitanĩre na mũrĩmi ũngĩ nĩgetha nake tũkĩigue mawoni make. Hihi mzee, karibu Inoro TV, ngwenda ũtũmenyithie rĩtwa rĩaku na hihi ũgĩtwĩre barabara gũkũ cihana atĩa. Nĩ tuonete kaingĩ nĩ gũkoretwo na makaya ma barabara gũkorwo ci thũku. Hakwa niĩ njĩtagwo Kamau, Elijah Kamau, na rĩu nĩ nguga atĩ nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ tũrona andũ mangĩtũrũmbũiya kũndũ gũkũ, tondũ nĩ tũkoragwo twĩna mathĩna maingĩ mũno ma barabara, ma ũrĩmi witũ ũgakorwo wĩ thutha mũno nĩ ũndũ wa kwaga value ya irio iria tũrendia. Rĩu ũguo nĩ tũtangĩkĩte mũno, korwo no tuone mũndũ ũngĩtũteithĩrĩria ũrĩa ũrĩmi witũ ũngĩkorwo ũtakũrĩra thĩ kũndũ gũkũ thĩinĩ wa Nyandarua, no tũkene mũno. Na rĩu ndikwaria mũno makĩria ma hau. Thũgũrĩ ya iria gũkũ ĩkoragwo ĩhana atĩa? Nĩ tuonaga kaingĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ ta thirikari nĩ ĩrarĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ yarurumũkia ũhoro wa kũgũrĩra arĩmi iria. Hihi maũndũ mau nĩ mamũkinyĩire, na mangorwo matangĩkorwo makinyĩte, hihi rĩtana rĩanyu kũrĩ thirikari? Rĩu ithuĩ tũgwĩtana rĩtana ritũ he thirikari ũndũ ũkoniĩ iria gũkũ nĩrĩo rĩteithagia andũ mũno, na iria rĩa gũkũ rĩtikoragwo rĩna mbeca, nĩ tondũ kũrĩ hĩndĩ rĩũkaga rĩgakorwo rĩkĩũrĩra thĩ nĩ ũndũ wa mabarabara. Rĩu ona mbei ya gũkũ ya iria ĩrĩa ĩho ĩigĩtwo rĩu ti mbei atĩ ĩratũteithia mũno, korwo no yongerereke makĩria ma hau thĩinĩ wa Nyandarua no tũkene mũno na tũteithĩke. Okay, thank you. Ũcio nĩ uge wa arĩmi kuma gũkũ itũra rĩa Gathara Kĩnangobu, na no ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere gũcerera arĩmi matũra-inĩ matiganĩte ma gũkũ Nyandarua, nĩgetha tũhote hihi gũkĩmenya mathĩna marĩa maramagũmĩra na hihi kĩhonia kĩamo kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩrĩkũ kumana na mwena wa thirikari. Ngũcokeria mworo studio kuma gũkũ Gathara Kĩnangobu, kaũntĩ ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengiũ mũno Simon Ngure nĩ gũtũrehera uge wa aikari a kũu Nyandarua. Na gũkũ nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ ũrĩmi, na makĩria nĩtwaigua hau Kamau kuma kũu Nyandarua akiuga atĩ thĩna ũmwe ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia ũrĩmi wao nĩ wagi wa barabara cia kumĩria magetha mao kana gũkinyĩra thoko. Ũcio nĩ thĩna ũmwe ũkoretwo ũkĩmahutia, na nĩ thĩna ũrahutia nginya kaunti ingĩ, no nĩtũgũkorwo tũkĩrora mamwe ma mathĩna mau. No ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda tũrore kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, twaranĩrie na MCA wa tene wa Tembere Ward kũrĩa Mwea Kĩrĩnyaga, kũrĩa kũrĩmagwo mũcere, atũtarĩrie ĩ hihi kũu mwena wa Mwea nĩ mathĩna marĩkũ mũkoragwo mũkĩgerera kũrĩa ũrĩmi-inĩ wa mũcere, makĩria marĩa arĩmi mendaga makorwo makĩhingĩrio nĩ thirikari, na makĩria kuona atĩ inyuĩ ma MCA nĩ inyuĩ mũkoragwo mwĩ like bridge, kana nĩ inyuĩ ngathĩ gatagatĩ ka aikari na atongoria kana thirikari nene. Nĩ mathĩna marĩkũ magũmĩire kũu mũcere? Wa mbere ngwenda kuga o ta ũrĩa tugire ũhoro wa mũcere gũkorwo nĩ watuĩkire devolved, nĩ watigirwo gwĩ thirikari nene na ngirigaca ĩgĩtuĩka devolved. Mũcere ũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno. Wa mbere nĩ wa thogora, na tũtũrĩte tũrũĩrĩire mũcere wa Mwea ũtuĩke wa kũingĩrio thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo thirikari ĩwoe ta ũrĩa yoyaga mbembe na kĩndũ gĩgwĩtwo ngano na indo iria ingĩ, makĩheana mbeca cia ũhoro wĩgiĩ irio. No mũcere, kĩndũ gĩgwĩtwo thogora waguo nĩ ũkoretwo ũhũrĩtwo mũno nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mĩcere ĩno yumaga na nja, tondũ thirikari nĩ yekĩrĩire mũno ũhoro wa kũ-import mũcere gũkĩra kũgitĩra mũrĩmi wa mũcere. Na mũrĩmi to wa Mwea ũrĩa ũrĩmaga mũcere, twĩna Ahero, twĩna Mbura, kũu guothe mĩcere nĩ ĩrĩmagwo. Thirikari ũndũ wa mbere nĩ ĩremetwo nĩ kũgitĩra mũrĩmi ũhoro-inĩ wĩgiĩ bei ya mũcere. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mabarabara. Area iria nene thĩinĩ wa Mwea ina challenge, tondũ mũcere ũrĩte acreage ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Mwea, na thirikari nene nĩ yaregire ũhoro wa kũfacilitate mabarabara. Rĩrĩa twĩrĩgĩte kuona mabarabara ma mũcere-inĩ magĩthondekwo, no hĩndĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo hĩndĩ ya thirikari ya Kĩbaki, hĩndĩ yarehete kĩndũ gĩtagwo economic stimuli program, ĩyo nĩyo yatũteithirie mũno mabarabara maitũ ma kĩndũ gĩgwĩtwo mũcere-inĩ. As we are talking, thirikari itũ ya county nĩ yaremirwo gũcollaborate wega na thirikari nene igũrũ rĩgiĩ mabarabara ma mũrĩmi akiumĩria mũcere mĩgũnda-inĩ, tondũ nĩ gũkoragwo kwĩna ũritũ mũnene mũno na ngarama nene ya kumĩria mũcere kuma kĩndũ gĩgwĩtwo mĩgũnda gũthiĩ market-inĩ. Na haha nĩho tũroiga ũhoro wa thirikari gũkorwo ĩrarekia ũndũ ũyũ ĩnyitĩte na mwena ũyũ ũngĩ, tondũ takorwo nĩ marekirie nginya mbeca cia gũthondeka mabarabara ma mũcere-inĩ, thirikari ya kaunti no ĩhote gũkorwo ĩgĩkinyanĩria maũndũ macio me mothe. No gwĩ program yambĩrĩirio nĩ our current president ũrĩa twĩ nake ũmũthĩ ũyũ, na mũndũ ũgwĩtwo na gavana witũ ani Mũmbi wa Igũrũ, na gavana akĩranĩra mirioni 100 cia gũthondeka mabarabara ma Mwea, nayo thirikari nene ĩkĩranĩra mirioni 400, igĩũka mirioni 500. Nĩ hĩndĩ ya siasa hĩndĩ ĩyo maratwĩrĩra indo icio, na nginya ũmũthĩ ũyũ mbeca icio tũtirĩ twaciona. Thirikari nene ĩgĩcoka ĩgĩtwĩrĩra mirioni 100 cia maĩ, tondũ mũrĩmi wa mũcere atũraga arĩhagio, etagio mbeca, atoĩ ciathire kũ cia maĩ mirioni 100, gwĩtuĩka nĩ ikũrĩhwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo the national government, iria nginya ũmũthĩ itarĩ cioneka. So mũrĩmi wa mũcere nĩ akoretwo na mathĩna maingĩ mũno, na ona rĩrĩa kũratuĩkĩte kĩganda gitũ kĩrĩa kĩnene mũno nĩ gĩkwendio, nĩrĩo waiguire twarehe thĩna mũno Mwea Rice Mills. Ĩyo nĩ twaregire yendio nĩ thirikari, tondũ nĩ kĩganda kĩa mũrĩmi, na akorwo nĩ ĩrĩendio, tũugire yenderio mũrĩmi wa Mwea, tondũ ena capability ya kũgũra kĩndũ gĩgwĩtwo kĩthĩi kĩu. Mũcere arĩguo 70% ya ũrĩmi wa Mwea nĩ ũkwenda ũrorwo na njĩra nene mũno nĩ thirikari, makĩria barabara ũguo twaria. Kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ, nĩ tũrakena nĩ twakĩirwo dam, na ũhoro wa maĩ sustainability nĩ ĩkoretwo ĩ njega kidogo, although no tũkũria thirikari, tondũ maĩ me rungu rwa the national government, no twende gwakĩrwo demu ingĩ nini cia gũtũma atĩ maĩ magakorwo nĩ maingĩ ũrĩa mekũhota gũkũria mĩcere. Na njĩra njega, tondũ rĩmwe nĩ kũgĩaga kĩangazi kĩnene na ndemu ĩyo ĩrĩ iki no yage gũkorwo ĩgĩtũteithia. Yes. Thank you, thank you. Na mbere ya tũkĩte harĩ we, twambe ũtũtarĩrie ĩ hihi thĩna ngoretwo ngĩigua wa ndinoho na kĩrĩa na mbĩa? Thank you. Nĩkĩ Ona hau nĩho kĩracũngĩrĩria nĩho thĩna ngwendete ũyũ? Gũcoka hau rĩ, ngũriganĩirwo nĩ hau. Ũndũ ũngĩ ũrĩa ũrehete thĩna mũno wa nyamũ icio igwĩtwo ndinoho. Ndinoho, na ngwĩciria thirikari nĩ ĩremetwo biũ nĩ kũrehe nginya researchers a gwetha ndawa cia kũhonia ndinoho. Ĩgacũngĩrĩra rĩu nginya private companies nĩcio iroka kũgeria kũ assist mũrĩmi ũhoro wa kũnina kĩndũ gĩgwĩtwo ndinoho, tondũ nyamũ icio nĩ ikoretwo ikĩrĩa mũcere na njĩra nene. Tũgĩũka gũkinya ũgethi-inĩ wa mũcere nĩ tũrarĩ na mbĩa, na nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno maũndũ ta macio magĩtuĩka nĩ mekumĩrĩra na thirikari ĩyo yenyewe ĩtirahota gũ-counter maũndũ maya kũhetũkĩra honge iria ciagĩrĩire cia kũhũrana na maũndũ macio. Nĩ tũkũria thirikari ĩkĩrĩre mũno maũndũ megiĩ kũgitĩra mũrĩmi kwĩ maũndũ marĩa maumagĩrĩra ma gũthũkia mĩmera ta macio, ta ma ndinoho. Ndikuona ũrĩa thirikari ya Kenya ĩna the International Research Center, kari na iria ingĩ ingĩremwo nĩ gwetha ndawa ya kĩhonia gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo ndinoho, na nĩ ikoretwo irĩ ũgwati mũnene kũrĩ mũrĩmi na igatũma mũrĩmi athiĩ hathara nene. Yes. Thengio mũno, Gadson Mushina. Na rĩu ihinda rĩ, Anthony Njũgũna, no nyende ũtũtarĩrie nĩ makinya marĩkũ thirikari ya kaunti, okorwo nĩ iratacũkia, kũhotithia kũthomithia arĩmi wĩgiĩ ũrĩmi wao kana kũmateithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi wao, o hamwe na maũndũ ta ma value addition. Nĩ hihi we kũrĩa umĩte nĩ ũkoretwo na extension officer arĩa kana afisa a ngirigaca arĩa mathiũrũrũkaga magĩbundithia arĩmi ũhoro wa kũgacĩrithia ũrĩmi wao ona makĩria? Okay, gwitũ Kiambu rĩ, extension officers arĩa tuonaga tene, ti rĩu, hĩndĩ ya hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩta-devolvĩte ũrĩmi rĩ, nĩ gwakorwo na extension officers arĩa mokaga mĩciĩ-inĩ, magoka okorwo nĩ kahũa gaku, makarora, magakwĩra karanidi fertilizer ĩno, karanidi kũhũrwo ndawa ĩno, kana karanid nĩkĩ karenda. Okorwo kwĩna erosion, magakuonia ũrĩa ũgũthondeka gabions, ũrĩa ũgũthondeka mĩtaro ya kũnyita maĩ. Andũ acio currently mekuo, no matihotaga gũthiĩ matũra-inĩ. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga marege gũka gũkinya matũra-inĩ, ũndũ ũmwe, county ndĩrĩ yekĩrĩra mũno. Thirikari iria cirarĩ ho mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte 10 itiahotete gũkorwo cikĩ engage andũ acio ũrĩa kwagĩrĩire, makaga kwandĩkana, tondũ most of them ndĩmonaga mĩciĩ rĩu nĩ retired. No andũ acio maritaya rĩ, matireplaceagwo. Na twakinyĩra mũno na twakĩũria rĩ, thirikari ya kaunti ĩkauga nayo nĩ mbeca ĩtaheagwo kuma gwĩ thirikari nene. Hĩndĩ ĩrĩa marakinya kwandĩkana rĩ, kũra need extension officers each and every ward, gũkorwo kwĩna extension officers ta atano, gũkarehwo ũmwe, and wadi nĩ very fast, nĩ vast mũno, nĩ njaramu mũno. Extension officer ũmwe ndangĩhota gũkinyĩra arĩmi othe, koguo ĩgakorwo ĩgũcokia mũrĩmi na thutha, tondũ kwĩ mũrĩmi ũrarĩma mũrĩmĩre ũrĩa wĩtagwo trial and error, wa kũgerereria kana no ahote kana ndangĩhota. Koguo maumĩrĩra ma ũrĩmi wake rĩ, magakorwo me thĩ mũno, matingĩmũteithia, ona gũtirĩ food security mangĩkĩrehe. Ũguo tũngĩhoya thirikari ĩngĩongerera extension officers acio rĩ, na mahote gũkinya matũra-inĩ rĩ, no mahote gũteithia arĩmi. Mathĩna mangĩ marĩa tũgĩkorwo twĩ namo thĩinĩ wa ũrĩmi witũ rĩ, njarie ũhoro wa ũrĩmi wa mwena ũrĩa ngoragwo wa kahũa rĩ, kahũa ge thũ nyingĩ mũno, ona tũtegũteithio nĩ county, tondũ cooperative nayo ĩhana o ngirigaca. Cooperative nĩ ĩkoragwo thirikari-inĩ nene na nĩ ĩkoragwo thirikari-inĩ nini. Wathiĩ ũgakora hena duplication na hakagĩa na mbara kati ya thirikari nene na thirikari nini, who is who ũgũ control cooperatives. Mũrĩmi hau agakorwo orĩirwo, tondũ ndaramenya ekũrora nakũ. Kwĩna directives cia county na kwĩna directives cia thirikari nene. Mũrĩmi agakorwo atukanĩirwo na akarigwo ũrĩmi wake wothe, ona twanyitana tũrĩ aingĩ, tondũ kahũa ti andũ aingĩ mahotaga kwendia kahũa mareika rĩ, gakarigwo, tũkarigwo gegũthiĩ nakũ. Tũkona nĩ tuorĩra hau gatagatĩ, ũkarigwo ũgũ question thirikari nene kana ũgũ question thirikari ya county. Ũcio no thĩna ũngĩ tũkoragwo naguo thĩinĩ wa cooperative. Tũke ũhoro ũkoniĩ ũici. Ũici, thirikari nene nĩ yaremirwo nĩ gũkambu ũici wa kahũa. Kiambu ũici ũrĩa ũingĩhĩte nĩ wa kahũa. Kahũa karaiyĩrwo mũgũnda, kahũa gakaiyĩrwo gĩthĩi kũrĩa gatwarwo pulping. Makorobia tondũ andũ nĩ marĩmĩte rĩ, namo thĩna wamo no ũici tondũ maraiyĩrwo mũgũnda. Thirikari nene rĩ, ndĩrĩ, tondũ nĩyo ĩkoragwo na ũhoro wa security rĩ, ndĩrĩ ĩrahota kũnyitanĩra na thirikari ya county kũgitĩra ũici wa indo cia arĩmi. No thirikari ĩrĩa twĩnayo ya Kimani wa Matangi thĩinĩ wa cooperatives, nĩ ũndũ wa kahũa kũiyĩrwo, tondũ ndekĩhota gũkĩrora o mũciĩ o mũciĩ rĩ, kana mũgũnda o mũgũnda rĩ, kahũa twagetha twatwara gĩthĩi-inĩ rĩ, nĩ aratwĩkĩrĩire matawa marĩa ma high mast each and every cooperative, nĩgetha gũkoragwo kwĩna ũtheri hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa security ya kahũa. Na ara insist megwĩkĩra mau ma thitima, na nĩ gũcoka ekĩre ma street light, ma solar lightings, nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa thitima kwagĩa na blackout, kũndũ kũu kũrĩkoragwo kũrĩ o secured nĩ ũndũ wa matawa mau. Tũkona hau nĩ aratũteithirie hanini, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa matawa mau mekĩrirwo, tũtiguĩte theft cirathiĩ na mbere thĩinĩ wa factories citũ. Koguo no twĩhoe gavana, na nĩ ageretie, nĩ aratũtwarithia wega, tondũ ũrĩmi witũ nĩ aratũthikĩrĩria mathĩna marĩa twĩ namo, na twamũtwarĩra through our MCAs nĩ marahota kũjadili maũndũ mau. Na tondũ tũtigĩkorwo tũrĩ andũ makĩrigĩtwo mũno ĩ, nĩ tũgeragia kũrũmĩrĩra sessional papers iria ciraneanwo county, na ona nginya budget iria mahĩtũkia rĩ, ĩkoragwo ĩ very open. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩheo na gũtirĩ mũndũ ũtangĩmĩkinyĩra tondũ nĩ a public document. Thank you. Tũkamĩoya, tũkahota kũma question na tũkahota kũmatũmĩra maũndũ marĩa ithuĩ tũrenda kũhingĩria. Thengiũ. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka hau ha budget na njĩra ndikandikĩru twacokereria, no ihinda rĩrĩ, mwĩroreri, tũkwamba kũũmũka o hanini tu. Nĩ tũracokereria, ndũgathiĩ haraya.